Mirugi'S nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩcokereria kanitha-inĩ gwake for the first time mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa akorirwo akĩrekererio. Mirugi'S o ta ũrĩa ũkiuĩ nĩarakoretwo ang'etheirwo nĩ thitango ĩgiĩ gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth ũrĩa wakuĩrĩire nyũmba gwake, na thutha ũcio Mirugi'S agĩkorwo wa kũnyitwo na agĩkorwo nginya wa gũkinyio igoti-inĩ, na later on Mirugi'S aracoka gũkorwo akĩrekererio, na that was kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ wa April, na Mirugi'S ndakoretwo acokereirie nenda-inĩ, no kwa ihinda rĩrĩ ndeto nĩ irĩkĩte kumbũka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mirugi'S is set to come back to his church kũrĩa Flying Eagles International Ministry arĩguo kanitha wa Mirugi'S. Mirugi'S is set to have a Sunday service mũthenya wa ũmũthĩ from 10 a.m. ũmũthĩ arĩguo April 16th 2023 kũrĩa ĩragĩtwo Power Packed Sunday Service by Pastor Mirugi'S from 10 a.m. April 16th 2023 kũrĩa Flying Eagles International Ministry. Na this will be the first time Mirugi'S gũkorwo agĩappear in public ever since kũrekererio gwake, na ona nginya ever since gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth na the investigation that followed suit. Rĩrĩ gũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere rĩa Mirugi'S gũkorwo akiumĩra na gũcokereria mũingĩ-inĩ, na nĩ ũndũ ũgĩetereirwo mũno, na nĩ ndũmĩrĩri oho yatiga Akenya mena mixed reactions, amwe makĩamũkĩra ndeto ici na gĩkeno kĩnene magĩkiuga nĩ metereire mũno gwĩkinyia kũrĩa kanitha-inĩ kwa Mirugi'S, na oho gũkorwo makĩ welcome back Mirugi'S, na angĩ makĩonania kũgegio kwao nĩ ndeto ici. Ta Ann Muso akiuga mapema ndio best, tũgakinya tene, nake Julie Sam onake agakiuga all glory and honor back to the most high God, na ũyũ Unblessed agakiuga we, nake Kamau wa Mbũgua agakiuga ti ũhoro. Arũmĩrĩri na Akenya magĩtigwo mena mixed reactions, but all in all Mirugi'S is set to make a comeback kũrĩa kanitha-inĩ gwake Flying Eagles International Ministry mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.